we go the producer anoni editor. Yes, get chonjo. Very good. Nero kiria microphone. Oka hogo. Aya. Aya. Diga ka utakau. Kwena kabrizi. Aya. Kabrizi kairia ine. Gakona gatukanite na kana turongo not. Na kane kana Ivasha. Gau ni gatukanu ni karahea muno. Nagira ntakera furana. Ni kauna karatukana kidogo. Gakale gakairia ine peke yake. Na ginya kakiria. Gakirema. Kamulima. Hiya, good morning, good evening. How are you doing? Nitokire na tukire haha. Yes. Na no akimenya riu kwa jo muthe na tukire iki. Hana muthuri modona muthi kafu munene kuria. Gicuka. Aya, ni aranjira ni arenda kwano. Mundu umia gatari. Ume ndogia murwa tari gatata tondu ni na muhaka ukoro an example. Okay. Atareke ngomaki. Muthuri turenda gwitha haha. Ni andikite ginya ibuku. Aya. Pirika ciake cia miethera-ini. Akiona aca. No ginya gwatanio na akiria Pepe Minambo. Gogo wa Thiongo. Wawe. Koguo akirio koguo. Koguo no mwandiki wa mabuku. Ntoko mwita. Riu uyu maiganitie hamwe na mundu gwitwo wandikite Kiswahili mufti atawata. Ken Walibora. Na andu ta Wala bin Wala. Tau tikiria kimwa kau. Ciakire mbere. Na mundu ucio ti ungi. Ni tukumwita ori. Mwita by the way. Nigetha agitire ati no mumemerekia by the way, ni muhunjia ni mumemerekia ni investor, mwandiki wa mabuku. No ndu ria umakagia tunyua cai nake haria Osam. Ona taito icio ciothe. Ni tiaga mukora Osam. Na aroro kona dai kindu etaraire. Na dai rai haja. No korwo riri he kindu etaraire. Ni hoteri njega Awesome. Ni akira mundu. Koguo Regina David gaithika muno makiria na karibu sana. Riu Ngai akire mwihokeku ni wiki yakwa irari njega muno yaku. Na yakwa irari njega. Nigucokeria Ngai ngatho. Niku take me through. Niku nginya haha umuthi Wednesday. All right. Good. Na ndikire na uru. My week was good. Na ndake hungura ngiri o uguo ndirathiete Mombatha. Ni thiangite ni haguthie ri haguthie ni thiangaga kidogo. Na ni thiangite we kwina maundu mega menjira-ini tura. Haya okay. This should wait and relax. Maundu mega menjira. Ndu we rari makariro riaku ni tumenya wathi gwetha migunda. At least ni thia guceranga kidogo. Ni thiaga ni undu wa wira. At least we know. Yes. No riu ni mundu wa pirika cia haha. Na nigino no thia gucerio no Nyambura. Ndendaga njikare ngomeire matu muno. Ni anyuma ngagaragia kidogo ngerorere bururi. Yes, my day was also well. Na twakihiuka turete ya Naivasha. Yes. Na riu twi haha. Oh yes. Okay. Na tutikire wiki ni wega twabe tu introduce mugeni witu. Nigetha haha tugeithie. Na ni gutwira orire kutunde muona rimwe mitambo no riu ni muona riri. No ngociria ndumiriri ti njoku.
no umenya ndungiheana ndumiriri tokite koguo ngiraga ngamuona na ndimũthikagĩrĩria take your time uikare thĩ ũmũthikĩrĩrie kahora ni ũkũigua ti gwĩcirĩria arata aku nĩ ũikarangĩte na othe nĩ ũyũ no atuĩke mũnabii no atuĩke mũndũ fulani koguo tũikarangĩte nake na ngona na actually kuma ambĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri ona ndũramuona mũno nĩ acenjetie aca ti gũcenjia gũthiĩ gwetha Ngai ũmenye ũngĩkorwo Ngai nĩ arakwarĩria na ndũramũcaria nĩ ũrakorwo na thĩna twĩ no twĩrage atĩ ndĩrarĩ kĩrĩma na nĩ ũronwa ũca nĩ kĩrĩma kĩreka kĩũrahaimba so karibu sana my brother kanĩgetha wambe ũgeithie andũ how are you nzuri sana mwaithania rĩngĩ ina tutaraga tũgeithanagia thikũgeithanĩtie maithe handũ ya Ngai arĩ no nginya haka roho wakwa nĩũcukire heri maũndũ mothe mathiaga wega. Karibu sana. Asante. Yenda wambe ũgeithie ashirika nĩyo Kamero no no ashirika yitamba ũmarĩrie kiugo hau nĩgetha sete microphone wega ndĩkĩithie eroreri a barũthi wa thayũ harĩa hothe mũkĩrĩ na nĩ wega ũmũthĩ nĩ ũkĩnyita ũgeni kũndũ gũkũ na ndagĩcemania mũndũ mũrata mwega nĩ mwega tondũ nĩ wakĩona ũmũthĩ nĩ wakĩhe connection nĩ waruta buroko tondũ wena Kamero nĩ wakĩruta buroko ndakĩmenya na CEO ũmwe thĩinĩ wa list yakwa rĩ ndakĩongerereka wongerera ma CEO ĩni harĩa list-inĩ rĩu nĩ kuga ndingĩkĩhũta mathĩna makwa arĩ masolve rĩu mũtungatĩri hau hakũhũta rĩu mũtungatĩri no agwatie ũndũ ũngĩ no ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũtungata Jehova tondũ maũndũ mothe nĩ marore. Asanteni sana ndakena nĩ gũkuona na mũno makĩrio na nĩ tũtikĩrĩgaine nĩ kahinda karaihu na kuma tũra no rĩ nĩ nyonete Ngai nĩ okangĩte na njĩra nyingĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa kinyaga ngwĩciria matukũ marĩa tũtiganĩire nawe rĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ twarĩ thĩinĩ wa media ndĩ kũrĩa ũguo TV-inĩ na gũtigĩte wĩ kũrĩa Mũthingi TV and Look Up TV no gũkinya handũ rĩu Ngai no nginya ngĩcokirie mĩhĩtwa itũ ya tene akĩndirikanie na akĩnjĩra gathabarĩ karĩa tũkoragwo twĩ nake na ĩgĩkorwo mbara nene mũno barũthi tondũ nginya wĩra nini nĩndebutire nginya ũmũthĩ ngũcera na wake ngĩithio nĩ mũnene wakwa haha ndarikwo mũno na mũndũ wothe wĩbutaga wĩ na andũ othe rĩ andũ othe meciragia nĩ ndathi kũndũ kũngĩ na mageciria nĩ kahũa gakĩruhire no matiakĩmenyete ni hena ũngĩ wanjĩtaga na mũndũ ũcio wakĩnjĩtaga nĩ Ngai na ngĩtua itua rĩa gũkĩmũtungata na ngĩamba gũkĩeherera andũ nĩkĩo rĩu kũnyona mũno nĩ kũrarĩ thĩna rĩu ngĩamba kwehera kũrĩ andũ kũrĩ maũndũ maingĩ social media rĩu ndiaposta yo ndagĩposta no ndagĩtwara ndĩ brand ambassador wa makambuni maingĩ we no wako we brand ambassador twarĩ aithĩ twarũma mũndũ nĩ arĩete aya mũha kũrĩa thaa ici rĩ ũhoro ũcio twambĩtie ndayoka njeherete twakĩmatha Ngai mũno makĩria and so far so good ndingĩ-complain nĩnyonete guoko kwa Ngai in the last maybe 2 years nĩ ngoretwo nginya thomete theology na ngathoma na thukuru ũmwe kũrĩa ũguo mwena wa America through Professor Wanda Thomas na she is my guest this year mweri wa kenda my professor agĩthomithitie ndahiũka mũkakahora ogacacĩire yo rĩ ndĩ preparation-inĩ cia gũka rĩu kumĩra na rĩ ndikuga atĩ gũthomera Bible kana theology nĩ kuo gũtũmaga mũndũ atuĩke mũhunjia kana ũtungate Ngai but it is also good for you to have information of whatever you are about to do na koguo ngĩgĩa na connection ya mũtumia ũcio through kanitha witũ wa Trumpet Evangelistic Ministry harĩ mwena wa Tatu City na ngĩthoma nĩ kĩrathi gĩakwa for 1 and like 6 months ũguo 1 year and 6 months na ndakĩrĩkia ngĩgraduate na rĩu tũtiragĩtungata Ngai. What do you mean? Yes. Ni itakĩrĩ maũndũ macio mothe. Macio twaringire tene. Ni tũkĩrĩkia. Ona wa kasi. Rĩu one ndaraunti ibuku the year 2023 immediately mweri wa ĩtatũ no marũa ndathire ngĩigĩrĩra. Na ngĩinũka na ngĩingĩra kĩrathi rĩu ngĩkindĩria tondũ Ngai nĩanjĩrĩte atĩrĩrĩ wona wathikĩrĩria ndũkaga gĩa kũrĩa na ndũkaga gĩa kũnyua na koguo rĩu ndaconcentrate na maũndũ mau rĩ it was not that easy but I thank God tondũ
he kept his promise. Na now since 2023 nginya thaa ici ri ngucia na ndungi manyo naga ruma kamaka makarigo ukoragwo ku tutikuonaga etondo guthie silent inde karaya tondu ngi mai seterere ndeha gwakuhe nao niguo ngikiona mutu niguo ngiteithika no makiona bado Ngai no arathi na mbere na kunifanya ni glow ndakena muno no utungata na kahinda kau riu barothi ri nginya ha tukinyite ri ngwiciria riu ni rita makiria account ta kindu ta 10 guthi kuhunjia. Wow. So far. Na ndora mahonokete andu aria meone ni mahonokete. I thank God. Bitondu ungirora mwire wakwa ri ni ndio mundu munini ndigikurite uguo muno no maundu ma Ngai ri I can tell you people today matirabatara ukuru na matirabatara experience. Yes. Uhoro wa Ngai urabatara mundu ukuga atiriri yes and to the core. Wete kamwita no uria witanitwo ni Ngai ekoya maundu make amekire thina wa ngoro yaku. So ona maundu manini ta miaka igana rimwe ekumekira we uheane no horo se ukite uguo na koguo Ngai ni mwega. Yes. Ni ri ndakena ni gukota ukihana ni ngucia ndakwa kahinda karaya ciona tiga riu ni mitambo ri ati no ngaro ringi uguo riu ria wambiri kuheana uhoro ngirigwa kiri o nake auma nako ni ndioi LKG ri uguo Temoe tukiurania ni aranda ndimuteithie haria haria Meg's Kitchen one hakuyagira interview nonage hakuyagira interview zekage interview no haria muico twaritie we yari hindi yo yes hare gukia burodi ngora hena kayadi ni hekiro kayadi by the way ukimenya ndainukire kunire kiyoruta wira haria ndaga gwikagira interview Ngai akiheheria ukimenya mwanake ni mwino kucio tondu hau niwe wetaga hau ni ndetwaga by the way na twekira show hau by the way tukaginya na githweri ndugathake nanie na Ngai introduce ya couples kuda utaginya ndo metawa Nicholas Kioko na mutumia wake. Yes, I did a very nice job but then mwitona gundo akindekaga koguo hau niwe wetete mwana ucio ri no eheririe beni ireke ngura barothi mundu wothe mwite hingo ciothe Ngai agiubatara handu umenya koragwo hana mundu ratuma andu marire handu ni tondu ta thaa ici ri mwito ucio ndetikirire ri ni andu ingi muno magete moko-ini makwa amwe anini angi akuru nginya kungira andu amwe ni cucu akwa guka akwa othe ni makoretwo makigwa mwambo uyu na makenda kuthikiriria koguo korwo ndietikirire mwito ri mangiriku na no igua yes tiga wiki Ngai anehereria beni anehereria beni metha Ngai agira ikunyingata haria ruthuri ngaregera ho ikaguithio atumire mundu wa wira wa indo cia kocio cia wira ukiinuka ngiukira hatia ri indo na you see akiharia beni nigetha nyumagare ukunje njua eri andu magangarute riu hau waigua ucamu ri ucamu no twathiaga tene no ucamu ndehendete ni tondu haririo njega koguo rimwe ndaigua kwanyitana ni hiukaga hau matunganaga hau rimwe kwanyitana ri nigera ana tuku nginya thaa mugwanja na 24 nginya thaa mugwanja tuku ri wabata kanyamu nikio rimwe tuthia tugekora hau ti handu horu na andu biũ nakimenya ni gwaku onake ti ndahori oni akui na menya hau ndubia ni gwaku wathi kuria ki kungi ria muthe no menya twaikaga rwakinyiria andũ a Jehova na riu barothi ri amenya tungata ndukiri guo ndire ukiri ndakwira na tondu turi haha mutambo-ini ri ni wega reke nguhe kaundu kamwe karia ringi ingĩenda gũtigĩra ndoo yaku tondu ndikire okoria tukiri ri no wega tukaragia ma ona ni umuthi ndikirehirwo ri no ndona kwina maundu mega. By the way, welcome to Naivasha. Yes. Guku gwetagwo Canaan Lakeview. Wow. Lakeview, unaona view ya iria. Canaan Lakeview. Yes, city. Hiyo ni mwaki. Hiyo ni moto. Hiyo nyingine Moses. Hiyo ni mwaki. So karibu sana hapa. Asante sana. Na ndikwa gania muno by the way. He kaundu da notice na kundu guku. Kundu kwa ndore aikeno. Ona ndore mendaga maisha soft drive. Uko nego waku. Wakorwo we waristi iyo guku nego waku. Guku utirabatara ndore mukono gamu. Mundu wenda soft drive. Wekenera.
Guku ni haha. Guku ni ngetuca waikara iguru. Tondu hena iria. Yes. No uthie hiking. Tongo ndaiga haria tu ni handu ni haria. Yes. In fact mu ni ona atangithie maguru. The views are very beautiful by the way. Na guku ndona nginya ni waikara guku kona minyama. Of course. Ohana tere gukunja. Yes. Yeah, it is a very beautiful. Na no wega omere atiriri. Iria riri ri itingĩambata riuke haha. Okay. Haria ambata ni haria mirera. Haria kihoto. Twakioni iria ria Naivasha ni irakora andu. Guku ri hakuhi uguo. Kiria wega wa haha ni atiriri. Ni kuria urona wega makiria mundu hakuhi muno haria. Yes, you are enjoying the view. Otherwise digitare ke ngomaki. Nona ikingiria cia thitima i haria. Hena SGR hetũkĩire hau. Iguo no tuikare haha wone mugithi wa hetũka. Okay. Yena SGR kĩrĩire hau. Rĩu kwenda makona iPhone ri. Guku ni kumeka kũyanithĩria. Ni mekũhota kũyanithia. Aya ngiritu akiria kidogo ri. Tutimeraga wega. No kugu ri mwa wao. Ni nyuothe. Ino rĩu kumenya ngire cia kũreherwo. Tondu Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera ngĩkorwo andungata ciake. Ndona guku Alfred. Alfred. Kuma kũrĩa US. Ngwire kwa mundu ragu surprise no. Ndukireke ndike ukinyita maguta ma Alfred Amina. Mukinyiri horo ucio. Muhunjia. Ora mundu rakurehera iPhone. Mundu cio rekindo taikuhe. iPhone. Yeah? iPhone mundu kanyita akureheire uguo. Jeru cimo uguo 17 Pro Max. 17? I mean 16 Pro Max. Jesus. Cimo uguo. Wamuta Alfred. May God bless you Alfred. Ani jitago jiri. Ndikiri ndugeta Jehova. Akuririkana. Ukiguma ungihutio nĩ tha. Tutikoda gũtindĩka no gĩkĩhutio. Tũtingĩmenanĩra handũ hau no hega. Barothi rĩ, kamũira ũhete andũ haha kĩrĩa gĩatũma tũke kũndũ gũkũ rĩ. He kaũndũ ingĩenda gũkwĩra. Yes. Ona gũkũ gwaku ndigenda tiga ndũmĩrĩri ĩmwe. Yes. Ĩrĩa kũmũtongoria nĩgetha mũkaririkanaga. Nĩ kũrĩ kaũndũ Ngai aranjaragĩria na aranjĩra atĩrĩrĩ nginyaria niĩ ndĩ andũ arĩa roho. Yes. Ni hakwa ke njugire ni de wa roho. Ithu nitwaragĩrio. Na no ni akĩnjaragĩria once in a while. Ndikĩragĩrio mũthenya. Na akiaria rĩ nĩ ndenda kũhe andũ. He kaũndũ kamwe maũndũ matatũ tu anjĩrire. Anjĩrire barothi. Thĩinĩ wa makanitha maitũ nĩ gũkorwo na mbara nyingĩ mũno. Makanitha-inĩ gwitũ. Mbara icio cigũkorwo ciĩkuo nĩ mbara nyingĩ mũno. Nĩ tondũ makanitha nĩ magarũrũkĩte. Handũ ha kanitha tũtũ tukahone rĩ ndĩkuonie ndĩ ta njiri. No handũ wa acirikare moke mahone rĩ maroka makahana tarĩ kũmakuithĩrio mĩrigo na makaigua marĩa ritũhĩra mũno na makiuga atĩrĩrĩ tumire kanitha no tũtetigire Ngai. Na koguo rĩ kanitha nĩ ũkorwo na mbara nyingĩ mũno na nĩkĩo Ngai arahena ũhoro ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ mũigue ithuĩ ahoi tũkorore mũguo ũcio tũcenjie. Wa kerĩ rĩ nĩ gũkinya handũ andũ arĩa meharĩ ũguo meonaga me mbere andũ arĩa magĩrĩ na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo familiarity spirit makĩmenyera Ngai makimumenyera rĩu matimwona tarĩ kĩndũ atĩ no wĩhie no ũratuka ndĩmũhunjie no rĩu rĩ no njĩke ũrĩa wothe ingĩenda gwĩka bata ndĩmũkunĩke na thakame ya Jesũ. Na andũ acio rĩ Ngai nĩ ekũmaingata kanitha-inĩ nĩ mekũingatwo kũndũ kũu kanitha wakĩo ũthere. Na rĩu thĩna wa kanitha ũgĩthera rĩ ũtheraga ũgatiga andũ magĩtihio. Na rĩu gati gũkiuga atĩrĩrĩ kaĩ Ngai ũkĩmenete atĩa no nĩ wĩhia waku ũratũ. Koguo kũrĩa mekwarahũka mekorwo wĩra wao nĩ wa kũhatithio makĩrutagwo na nja wa kanitha. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩcio ciana citũ cia age ĩrĩa itarĩ remenya andũ matarĩ maremenya nĩ mekorwo na ũhoro ũmwe mũru mũno roho kwarahũka wa kũrikrutwo through gadget iria twĩ nacio. Koguo nĩ wega we mũciari wĩna mwana ũrĩa ũrarera wĩmenyerere mũno gadget iria ũnengera mwana. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩthoma kũndũ kũu. Koguo mwana hingo ciothe rekoragwo we auma thukuru ngwenda gadget ĩno auma na kũgwenda arera gadget ĩno no we ũcio nĩ ũtuĩkĩte mũciari wake. Gadget ĩyo ĩkahana tarĩ we mũciari wake. O nĩwe aramwatha ũrĩa gwĩka. No guo takuga atĩrĩrĩ barothi witũ thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ 5 10 kana 12 iroka nĩ twakorwo twĩna rũrĩrĩ rũmwe rũru mũno tondũ magakorwo me andũ underfathered amakorwo me mothered mũno makĩria na angĩ makorwo nĩ fathered makĩria no makorwo nĩ manyihĩirio o motherly love. Koguo andũ acio nĩ ũkoraga when it comes to decision making it will be very difficult for them to make those decisions. Koguo kuma control wĩta mũciari nĩ very rare for you. It will be very hard for you. Koguo nĩ wega twarahoke tũnyitĩre kanitha witũ tondũ after all kengwĩre ngoma amũre kanitha barothi nĩ kuga nĩ gwathira.
gutire njira ingi ucio ni uhoro wa thira undu ucio ngi ciana citu cia tuika cia kwerekerwo ni ngoma ri ciana ngo baruthi witu ri tugucoka tukeore naku na niwe hau hanga njatiri ukonja ni hu no yes koguo no ko ethimu-ini game-ini no riu game ici ri hena undu ndironaga wakora ngo ta game ici ri hena thimu fulani irafuata wakora cina thimu ya gayism lesbianism tondu onogo ni entertaining na ndo icio ri kiu ni githomo he kanyamu karokire karamakua muno na ndiu kana CEO gakana gake noguo iretwo riri brain rot yes brain rot na nyamu areke ngwire mwana no mubudire ABCD age kunyita no iyo tondu maratu set na tune tofauti kana goke na rege dararigo brain rot ici ekete kinya rege na ndu icio nyamu turainwo twacoka turetwa crocodile na ndu ndikari ujigwete riu ngai ri ni arenda gutumenyithia atiriri ni tumenyere ruciaro rwitu ruria raici rwiho ni tondu ucio ni roho muru arahuritwo wa kuma divert thiini wa purpose yao koguo mundu uria mugi uhoro ucio ni anyitire na tukihoya Ngai twitikie na menya the easier way ya kumanyita yes na nikio rona mwana tha ici waku ene minute arenda uikara na thimu yako that's it ngetiga wa mwikire akiri urenda ukiehera hau thimu-ini yo hato reels arenda muno guthii kwa YouTube stories reels kule kumenda guikara maganu wothe wihurite na uci mwana wako gatuka expose kuri maundu atarahota kugia na stamina cia kumuteithiriria ku overcome na mundu ucio ikinya kuria amwe makwa mena trauma angina matikahota gukoma makiaria na nikio rakora ciana ri ukora mwana ona kana kangi ke handu iguru na kadame ni yai wakora mwana guthii haimbe handu iguru nake agerie kuhikia tondu ni kuarona guku yes that's it so we turorete handu haritu muno koguo no wega twarahuke aria twi mahoya-ini tuhora bururi witu na tugerie gutigira ntwatuika arangiri aitura na arangiri matari toro tukorwo twigangari na Ngai ni gututaithia amen thank you so much now onto the business of the day yes riu ri CEO yes ndu tukwendaga mutungatiri uyu oke one na ni ngite no ndu ucio wa gutia mundu mutungatiri na warika riakwa kana ni mundu twana hasu nake by the way ndina andu ingi muno twana hasu nao makiriga gwatiriri Ngai nake Ngai agicagura ni aragia kiona ndangĩnjĩte ni ndangĩnjĩhokera ũhoro wake kwarituhire mwena ucio mugamboragia kurekereria tondu ingĩgũtarĩra arata akwa arĩa thaa ici nginya Wambũi wanjĩhia used to work with them naguo thana atĩrĩ baruthi riu we nĩ ũrara njĩra ĩtagĩrĩire na kaũndũ kau rĩ nderete andũ akwa hĩndĩ ĩngĩ arika ngo ndĩramenya atĩrĩrĩ Ngai arauga nĩwe ũtũnyitĩte guoko so we should focus na ũrĩa atũnyitĩte guoko we forget about what is happening na uko thutha riu we tiga korwo acio matuĩkĩte ahunjia focus na atĩrĩrĩ Ngai nĩwe ũnyitĩte guoko and remember we nĩwe ũhũthĩkĩte ta ndaraca ya gũtũma atungatĩri aingĩ mathiĩ level-inĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ so ũraspect no kũmanyita we wehera koguo irakwa no koguo weri itikira gukua mũrigo ũcio kuua mũrigo ũcio mũndũ wa Ngai ndũkaigwe na thĩna heo hinya ũcio ũmĩrĩrio nĩ Ngai thabarĩ ĩyo nayo ti hũthũ ma arutaga wĩra mũthenya ũngĩ na Wambũi wanjĩhia na wakarura wa nyũtũ ũmũthĩ ũyũ nĩ atungatĩri anene no rĩu ũcio ningĩ nĩ njiri nĩ ũcio nĩ agwakuo na nĩ kwega ti kũũru by the way nĩ kwega by the way I'm enjoying the life yes that's good na ningĩ noguo wamba guthii silent ri it means ni urugikite tondu reke ngwire wanarikia gwitwo thiini wa mwito ucio wambe weheranagio na andu ndungihota guikarania na andu system ire wehokete ikambe gabunjwo ukareherwo ingi yes ungikorwo hena tubeca wari natuo au rutiga baruthi wa gicoka ku riu no na ngende mutahe nginya ngari thutha ucio ndĩ mutahe thutha ucio tiga gucoka handu hau handu hau ti hega na kiundu ungikorwo ukiarahura ngoro-ini ndugatume riu ningĩ hiũkĩrwo na andu ake koguo ambagia gucieheria igathie agacoka akambia guguta na hĩndĩ ĩmwe ngiuma balcony-inĩ gwakwa thaa kenda cia ũtukũ andũ makomete ngĩrigwo nĩkĩ makometie mwathani tũiguĩre tha ngiuma ngĩmera ngui ici mũkomete ndĩtwa na gũkũ ndirona toro tondũ akĩrigio atĩrĩ mũkomete nĩkĩ na nini gũthirĩka ndĩrathĩnĩka nake ũrĩa warigwo ũrĩa akwa nake nĩ bangi agucagia akĩnjĩra ndaukarare wacha gũtũcumbũra ndaukarare tondũ na atĩrĩ mũngĩũkĩra inyuothe mũndũ ngiri othe mwĩ toro nginya wakwa no wathira
no ru mukometa ni ndiyoni na nithakete niki tureka guku niki weka kenda toro wagite niki kwa toro waika 24 hours utauka ni stress aya umundu mange tutigana mo uhoro wa muri wake tigana guo ogondo tito kuku tigana guo ni ukunina usenda mundu na mundu heto grace please mane tu idea view ni mundu afamu nene no ke anointing toko mwetana mamojete ru so mundu yako utanta ku neko hetia taru tonde ami andu nimekugura kundu guku tondu nginya ko hedo bia moke moka mukarika mundu na umuthi ando se makaje tadi marathimira mone ona ndeka really CEO ana tutira ndaika nyingi please na mundu ngire kamera ngira hote hoitinde ka haki kama werere joku ngakori vicio ni hali riu tondu producer umuthi ni atirire ri turore hau riu CEO ri yes no wakimenya ni twaruguririe Canaan Lakeview City Naivasha na nä thiäte wega mũno makĩria bethe tũmũcokerie ngatho nyingĩ tondũ at least tuonete no twane mawĩko ma Ngai na ona no wega twĩre arĩa andũ arĩa marabanga gũka gũkũ andũ ta he madam mũrata wa kũretwo Terry kũrĩa Oregon na gĩkundi kĩnene marenda kũingĩra nao gũkũ nĩ ngũmera mahĩkahĩke tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩũka makore icio marenda nĩ maga aba ndĩmwĩre ma mũndũ ũrathiĩ gũthiĩ ũyũ mũrata ũcio waku etagwo rĩrĩ etagwo Terry ndihĩtĩtie na gũkũ kwĩna Terry ĩigana ũna kũu no wega tũmwĩre atĩrĩrĩ angĩndirĩ kidogo kwahota kumuhetuka tugicoka Wednesday tahota gukana ndumiriri ingi yes kwahota kumuhetuka tondu Kanani ri gutire mundu thuire Kanani land of milk and honey na nona nyama ndaigua ata ciako ciari oku no ndike mutungatiri no ndaigua ni iria na ukianga na nyama ndiwe ka nyama ciari ho cio ho no ikoguo ri ndike mundu thuire Kanani. One thing I would advise mundu ragura guko number 1 akorwo ni mundu wendete nature you are very lucky tondu iria ni urariona kirima ni urakiona nikio kiria na mutungatiri kone ikikara haha ni angiakwira muno horo wigie mai na horo wigie kirima hindi andu marathie kuhoya igua mundu kwathie ku ndathie kirima koguo there is a lot of significance ya gũkorwo mũhũndũ ũyũ ũkuhĩrĩirie kĩrĩma kĩa Mount Longonot tondũ na no ũkore kũrĩ kwĩna ngurunga nginya cia mahoya tondũ andũ aingĩ nĩ ona Jesu rĩ he hĩndĩ ya guthukire kĩrĩma-inĩ kũhoya agĩtiga arutwo hĩndĩ ya mareheirwo kana karĩa karĩ na ngoma ciaregire kuma arutwo makĩrigwo Jesu ekaga atĩ twĩragwo Jesu arĩ kĩrĩma kũhoya wanyita koguo hena kĩũndũ kĩu kĩa rĩrĩ gĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa center point ya handũ hena indo igĩrĩ cia bata mũno iria na kĩrĩma kuma haha kũingĩra na nĩngwenda njiri tũima haha ũthime is 1 kilometer exactly 1 kilometer gũkinya Maĩ Mahiũ Naivasha road Arami na mũndũ wothe wĩna idea ya ũndũ angĩka gatagatĩ ka rĩingĩrĩro rĩa mĩkawa ĩno ya Naivasha nĩ ũndũ wa Lake Naivasha na Mount Longonot nĩ gũkagwo hiking nĩ group nyingĩ in fact na thaa icio ũngĩthiĩ no gũkora andũ marathiĩ hiking haha nĩ handũ hega ha gwaka mũkawa holiday home na ngĩaria ũhoro wa holiday home rĩ ndĩmĩoya na njĩra ĩno ũmũthĩ ũyũ rĩ no wake mũciĩ no ũtue holiday home ati muciĩ we woka rĩ ũkũiga ndũkaneanwo hĩndĩ ĩrĩa ũroka kiumia kĩu no we wathiĩ rĩ ũgatigira ma agent maũnengere athũngũ maikarage kuo kana thikũ iria mũndũ arenda ĩkahana tarĩ BNB you know apart from the normal BNB the harĩ holiday homes ciĩtagwo standalone ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ mara prefer gũthiĩ thĩinĩ wa standalone nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo privacy koguo this is a nice place kwĩ mũndũ ũramenya nĩ arĩkoragwo na ageni no oke ake BNBs kana ake standalones icio kana ake holiday home and again tondu ndiramenya andũ arĩa aingĩ maraingĩra haha mena ideas icio rĩ ona kamũkawa nĩ kega mũno tondu rĩrĩ andũ acio othe ũrĩ mabindaga atĩa na we gwaka mũkawa make sure waka conference facilities
na nyamu cia team building nigetha andu maruma hiking kuria magoka wikira nyamu icio haha koguo ni kwina idea nyingi muno ngikana space ino na nikio turamiethire handu very strategic hangiteithia investor wothe utarenda tu guka kugura mugunda speculation no ni enda kugura mugunda ngicoka ku add value na kindu ta kiu ungora andu aingi magurite migunda guku I want you to check very well ungora torenda gurite mugunda munini na nikio rona haha no wecirie ni miti iho ungora haria hangi ukuona muci wi thiini na miti miingi ungora mukiro uyu ngitigana nyumba ino ungora haria thiini uthio ucuthiriri tukihatuka ho no ukuona undu ta ucio tondu ona tigo uguo na muka uria ngukure ti haya wogo still mete na no agatwire andu maraingira handa miti otoguo njira ni mekite we woka haha mission wa handa miti na nigetha ugie no ndu ucio wa ati haku no hairigira na miti hagia na ka uniformity nigetha ginya riara riu ri rikorwo sawa rigakorwo ri very fresh no anyita riu ri kundu tutirendia goro turendia 700,000 cash uri hena mieri ina deposit biashigana 100 ria 50 100 rimwe ogirigana rimwe ona tiria 50 ni igana just 100k haya number 2 the ownership inclusive of title deed yes the amount is inclusive of title deed and the legal fee kurehwo kuona kureha kuona ni bure na mundu arehagwo any day any time wakurira thimo wakatwira ndironekana Friday tugagukuthukia nginya haha ona ngiciria ri muratoi witu mahaha ri ngucia mundu ukite wikiria ri burigano ndona akirona ndona hiukite na maguru agithima na mundu heke gukinya bacon na noguo ketweterere tu ugumunegera karagita karia goria ka dumeni ko ga atiri gutinangia ri muhiukire ndona rahiuka guthima 50 by 100 seconds kana ni mukinyu na no meri guti kindu kigatotomite mundu to uyu muto ndatinda agicuga coat ba mbere ndekuhenia no nginya kwira kiria renda depending na kioneki giaku we wa mutuma exactly koguo no wega twire andu atiriri ha no hathiri ati ni given point koguo ikoro ndi ura ugura Canon make the choice now ndoka ko ndire to ndona wa ndire ni ukwaga na reke ngwire andu ingire magurite Naivasha nditutirarega no ndigwiciria aingi ao ni mahotete kuona kindu ta giki turendia haha koguo ikoro ni ureka mathabu ma kugura Naivasha and you really know ati ni urenda kugura na ndukagure buroti imwe let me discourage you please allow me to discourage you mundu gwitwo na tarenya kanyaka ugeithike mundu gwitwo S Jones kina Elizabeth Njoroge Grace Neema Regina David na aria angi othe mari guku na matwirore na matiraria let me tell you reke go discourage kugura buroti imwe why totari tutua uraka kiota BNBs because andu ingi mara haha mari ndawaka BNBs space ni koragwo njega totari no ukinye handu wigwa ni ugwaka swimming pool ogwika atia na wina 50 by 100 that is it ona tiga gwaka swimming pool na tu ne mukawa you need an enough space ni undu wa parking na maundu maria mangi koguo ngai angi kuhotithio hote kuoya more than 2 plots the better especially icon wenda ku add value kundu guku koguo ithu tutirenda kwaria maundu maingi muthenya wa umuthi reka tukuhe namba cia thimu nigetha witie mafu and any other detail ungifatara kuma guku tutakupatia 0798008008 0798008008 ne yakwa wajaririe guikiria mafu gutumira details ciothe na uhure thimu twaranirie kana ya CEO 0710 55 08 94 kana utucerere office-ini itu Kiambu Road Runda Mall. Good. Na ndarari Runda Mall ira. Ndirokite Runda Mall. Ndirokite kugeithia mundu witwo Simon Kabu. Turari hau hake by the way Adequate Safaris. Tunamenye na birthday. Turiwe na birthday na neroigire birthday yake ri. Ni arenda andu kine kuhena discount. Aya. Yani riu birthday ni ari mweri-ini wa kenda koguo ni renda niona magithii na andu Singapore na Malaysia ri ni wega makirie koguo nyanga ni ngugu na twatungatiritie athii ugerie kwira utuma nake haha
moigaga atĩ rĩu nĩ wamenya kĩhunjio gĩakwa for now gĩgũkũ atĩ mangĩthiĩ atĩ rĩu nyambĩte gwĩtwo gũkũ rokarĩ ndetĩtwo international no nĩ wega mwĩre atĩrĩrĩ mũhunjia nĩendaga kũikĩria kidogo tondũ ona nderĩ nĩ thiaga keheri ĩgacoka na hinya mwerũ ĩni rĩu koguo nĩ wega ũthiĩ kũrĩa ingĩ ihoero ingĩ na kĩkũ wĩke research rĩu nĩ thiĩte kũrĩa Egypt nĩ thiĩte nginya kanitha ũrĩa wĩtagwo St Catherines kũrĩa Egypt niĩ ũrona haha nĩ nyuĩte maĩ ma gĩthima kĩa Njothero maĩ ma gĩthima kĩa Njothero nĩ nyuĩte o niĩ ũrona haha nĩ nyingĩrĩte Cave of Moses kũrĩa Mount Sinai igũrũ Ngai angĩnjĩta to mũthĩ mũngĩmaka mũno ũgĩũka nginya na evidence ndiendaga kwaria mũno nĩ mũndũ mũrĩ njũĩ ũroka na evidence rĩu ndingĩmaria mũhunjie ho tondũ ndathiĩte niĩ ũrona haha nĩ thiĩte Kadesh Barnea tũrĩmenya thabarĩ ya kuma kũrĩa pyramid kũharũrũka ũguo nginya Mount Sinai nginya Desert of Sin rĩkanjũ nĩ kĩndekaga kuo ciothe ciumanĩte thutha tondũ nĩ kũrĩ 40 stages kuma harĩa pyramids gũthiĩ nginya Mount Sinai nginya harĩa mũndũ gwĩtwo Farao athikirwo ndĩ muonu na maitho ũguo na ndiaragia mũno ndũrĩ wakinya rĩrĩ harĩa mũtumia wa Loti akĩrorire na thutha agĩtuĩka cucu kĩhinga-inĩ ona ngĩrĩ na mbica ndigũkuonia tũtoka kĩ ndaigua rĩrĩ ndaigua kĩhinga kĩrĩa andũ ahĩngĩca ndigũciri kũu nĩ Egypt we nawe kũu gwĩciria nĩ Israel ndiendaga kĩhinga kĩrĩa kĩahinge nĩ tamaga kĩhinga kĩu kĩrĩ oho kĩrĩ oho we ũraria ũhoro wa mũtumia wa Loti aca kũu nĩ Israel niĩ ndĩraria ũhoro wa kĩhinga tondũ gĩthima kĩa Njothero na kĩhinga kĩu rĩ gĩtiganĩte na haraihu amongst kũndũ kũingĩ kũrĩa twagĩcerire kũrĩa ũcio nĩ gũtwara through na ningĩ no ndĩgũceria kuo matukũ nĩ megũka Israel nĩ mandete gũtwĩkĩra kĩrĩa mandete gũtũban magĩta kwĩna Ebola gũkũ marakora tikua maratũriftĩra na Rwanda koguo kũrĩa no tũgũgĩthiĩ andũ a Ngai tũkũrĩkĩrĩria hau protisi ndĩrenda tũgeithie Elizabeth Njoroge ndĩmũgeithirie tene nĩ mũgeithirie ngokuirwo nĩ kiugo ikanaheana namba nĩ tũkũmũgeithĩtie sawa nĩ customer witũ kũrĩa Amani Garden kũrĩa Mwalimu Farm thank you mũno makĩria mwarĩ wa ithe witũ asante sana nĩguo twĩtĩkia protisi cio 50 by 100 na ikono ũraigithia please do now tondũ no tũke next week tũkwĩre nĩ gwathira na tũtirĩ na choice koguo 700,000 ũrĩhe cash na mĩeri ĩna a deposit of 100k no wĩtie mabu kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere namba cia thimũ wĩ nacio nĩ 0798 008 008 kana 0710 55 55 08 94 ndagwĩkĩrĩra hau koguo no arie na CEO kana ũnjarĩrie nĩgetha tũkĩhote gũkĩrĩkanĩra so God bless you so much ngena mahinda mega bye bye